as a person, you specifically as an individual. We kiria tukuria twi hamwe ithuothe no kiria kwina kiria githagathitwo iguru riaku we mwenyewe. Amen. Kuringana na witikio waku niguo ku receive. Hallelujah. Kuringana na witikio wa Jesu athiaga akimeraga atiriri, kuringana na witikio waku amukira uhonio waku, ni undu wa witikio waku amukira. Amen. Kyoguo muthiri kuringana na witikio waku amukira kiria mwathani akuhaririirie. Amen. Amen. Hallelujah. Tuguthie kiugo-ini kiria mwathani atuhete muthenya wa umuthi, na tuguthoma tucoke tuthiete kuringana uria mwathani eguthie agitwaragiria. Hallelujah. Tuguthie ibuku-ini ria Mathayo 7, Matthew 7, tuguthoma hau 7, Matthew 7. No reke twambiririe Matthew 4. Twambiririe Matthew 4 verse 17. Muthi kuthomana gituko awanyeki. 4:17. Amen. Agikorwo twi hau reke ituge amen. Haya. Matthew 4:17 you get atiriri. Ati from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Kuma hindi yo Jesu athire akihunjagia akiugaga atia mwirire itondu thamaki wa iguru ni ukite atia ni ukuhiriirie. Amen. Amen. Nikicoke tuthie Matthew 7 verses 7 and 8. Verses 7, Matthew 7 to 8. Agikorwo twi hau reke tuge amen. Amen. Matthew 7, you get atiriri, ati ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be given unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Hoya na ni ukuheo, matha na ni ukuona, riga murango na ni ukuhingurirwo. Amen. Aya. Amwiso haria tuguthoma reke tuthie Luka 11 murango wa 11. Ino ni gukorwo ndaihu hanini, no teo twathoma no tukumithoma ndaihu hanini. Ngai no egwitwika wega. Luka 11, it's the same, almost the same there ya Matthew 7. Ngai no egwitwika wega. Tuguthoma kuma hau kamuhari kemwe all the way to 13. Amen. Neno yugete ni doctrine of prayer. And it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples. Mutongoria mwega ri ni afundithagia aria mamurumireire uria areka. Amen. Kyo nagikorwo wi wira handu kana wi handu wi mutongoria, at least korwo he umwe tu, just one person urafundithia uria we ukoragwo ugika positioning ine uri. Agikorwo wi manager handu ri, korwo he mundu umwe tu uroya ukamufundithia ku manage, atiriri utari hole mundu ucio no waingire ithenya-ini riaku. Amen. Hindi ingi ni twiciragia tugeciria wafundithia mundu ni egukoe position yaku asa. Amen. Mundu mutongoria mwega ri ni afundithagia at least one person. Kyo hari ori fundithia mundu umwe wira uria uraruta. Amen. And he said unto them, when you pray, say, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done as it in heaven, so in earth. Give us day by day our daily bread, and forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. And he said unto them, which of you shall have a friend, and shall go unto him at midnight, and say unto him, Friend, let me 3 loaves. I don't know why. Really, I just figured uhoro wa migate tatu.
Ngwĩciria hena gĩtũmi gũtirĩ kiugo kiumaga kanua-inĩ ka Ngai gĩtarĩ na gĩtũmi. Amen. Nĩangĩugire mĩgate 10 kana mĩgate 6 no aigire mĩgate 3. Hau ũcio nĩ ũgũrĩkanĩrio tũgũthiĩ kũmatha thĩinĩ kwĩ Mwathani. Etirie mĩgate 3 nĩkĩ? Aigire mĩgate 3 nĩkĩ? 3 nĩkĩ? For a friend of mine in his journey has come to me, and I have nothing to set before him. And he from within shall answer and say, Trouble me not. The door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot rise and give thee. I say unto you, though he will not rise and give him because he is his friend, yet because of his importunity, he will rise and give him as many as he needed. And I say unto you, ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. If a son shall ask bread of you, that is a father, will he give him a stone? Or will he ask a fish? Will he for a fish give him a serpent? Or if he shall ask an egg, will he offer him a scorpion? If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask of him? Father, in the name of Jesus, we bless your name this morning. Twagucokeria ngatho na nitwakwambararia rucini ruru rutheru. Thengiũ Mwathani Ngai nĩ gũtũhe kahinda kangĩ Mwathani ga kũgomana tũrĩ ciana ciaku metha-inĩ ĩrĩa Baba ũtwarĩire tũtuĩke a kũrĩanĩra. Mũrungu mwega nĩ twacokia ngatho. Jehova, aria na ngoro citũ, tũhingũre maitho maitũ, tũhingũre matũ maitũ Ngai. Reke tuone ũrĩa ũrona we Ngai, reke tũigue Mwathani kũringana na ũrĩa ũraria Jehova. Nĩtwa silent Mwathani, mĩgambo ĩngĩ yothe Baba ĩngĩkorwo ĩkĩaria Mwathani gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na nĩtwaria mũgambo waku tu Ngai, noguo ũkũiguĩkana na matũ maitũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ-rĩ, eta mwana mĩaka 30 ya mbere, mĩaka 30 ya mbere ya Jesu rĩ, Jesu gũtirĩ maũndũ maingĩ twĩrĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Amen. Tũngĩthiĩ twethe maũndũ marĩa twĩrĩtwo ma Jesu mĩaka yake ĩyo ya mbere 30 rĩ, nĩ maũndũ manini mũno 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 twĩrĩtwo. Nĩ twĩrĩtwo gũciarwo gwake, ũrĩa aciarirwo, gũka gwake nĩguo atuĩke gũciarwo nĩ twĩrĩtwo. Tugacoka nĩ twĩrĩtwo arĩkia gũciarwo nĩ twĩrĩtwo ũrĩa Herod amwethaga kũmũraga. Na tugacoka nĩ twĩrĩtwo rĩrĩa arĩ kamwana ka mĩaka 12. Amen. Nĩ athire thĩinĩ wa hekarũ-inĩ, nyũmba-inĩ ya baba wao, na hau nĩho athiaga acokanagĩria na arutani arĩa angĩ na akamoria ciũria. Amen. Kuma na hau ũrĩa ũngĩ tũcokete tũkerwo rĩ, twĩrĩtwo atĩ Jesu nĩ akũrire. Amen. Atĩ nĩ akũrire agĩathĩkagĩra aciari ake. Hallelujah. Kĩoguo nĩ akũrire agĩtũĩ nĩ arĩ mwana mwathĩki. Amen. Nĩ athĩkagĩra aciari ake a gũkũ thĩ. Tũtiraria ũhoro wa Ngai, tũraria ũhoro wa Joseph na tũkaria ũhoro wa Mary. Acio nĩ aciari arĩa Mwathani amũhete arĩ gũkũ thĩ. Kĩoguo nĩ arĩ mwana mwathĩki. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩ akũrire in stature, in wisdom and in stature. Atĩ nĩ akũrire akĩũhĩgaga. Amen. Kĩoguo nĩ kũrĩ kahinda karĩa Jesu arĩ nako ga gũtuĩka kũhĩga. Amen. And it is very important, by the way, tumenye atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ kahinda kau ga kũhĩga. Amen. Rĩrĩa twaheo assignment, rĩrĩa Mwathani atũhe assignment, ũmenye nĩ Jesu aimĩte igũrũ, atũmĩtwo nĩ Baba we mwenyewe. Kĩoguo rĩndĩ ti atĩ ndamenyaga assignment ĩrĩa ahetwo. Nĩoĩ. Hallelujah. Nĩoĩ. No nginya before kahinda gake gakinyĩte gagũka kwambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩguo arute rĩ, nĩ kũrĩ period ĩyo agereire ya gũtuĩka nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũhĩga. Amen. Hallelujah. Na rĩu rĩ, nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, mahinda maya acokanagĩria na athĩnjĩri Ngai na arĩa angĩ arutani rĩ, nĩ tũĩ nĩ athomaga maandĩko. Hallelujah. Nĩ athomaga kĩ?
Maandĩko. Ona nĩ atirie rĩrĩa athire nĩ tũririkana nĩ twĩragwo hau thĩinĩ wa ibuku-inĩ maandĩko-inĩ nĩ twĩragwo he andũ athire hekarũ-inĩ agĩtia maandĩko na agĩthoma ibuku rĩake. Nĩ tũ ibuku rĩrĩa athomire rĩa Isaia. Amen. Kĩoguo nginya maandĩko no amathomaga. Kĩoguo it is very important ati ona ithuĩ rĩrĩa Mwathani akũhe assignment na ona akwĩra atĩrĩrĩ ndagũtua mũhunjia ndugathiĩ kũhunjia rũciũ. Hallelujah. Amen. Amen. Eterera ũria Mwathani atĩrĩrĩ ni what else do I need to do? Gĩa na kahinda kau ka kwamba gũkũra. Amen. Gĩa na kahinda ga gwĩka atĩa ga gũkũra. I like what mũthuri wakwa augaga, my husband Pastor Isiche nĩ haha. Naugaga atĩrĩrĩ thaa ici nĩ athiaga akarora harĩa ambĩrĩirie akĩhunjia rita rĩa mbere rĩ mahunjio marĩa ahunjagio nĩ ambaga akeyũria atĩrĩrĩ ĩne nĩ ndahunjagia kweri. Amen. Hallelujah. But because Ngai nĩ athiaga agĩtũkũragia nĩ wega gũikara maru-inĩ na magũrũ-inĩ ma Jesũ nĩguo tũthikĩrĩria nĩguo tũhote gũkũra nĩguo na tũkĩhota kwaria rĩ tũkaria kũringana na ũrĩa Jesũ araria. Amen. Kĩoguo nĩ tũĩ nĩ ekaga atĩa nĩ akũraga nĩguo kahinda nĩguo rĩu agĩũka kũhunjia rĩ ahunjie na power and authority. Na nĩma rĩrĩa ambĩrĩirie kwaria na kũhunjia rĩ ona moranagia makorania ũyũ imako tu andũ araria na power na authority gũkĩra arĩa tũtũrĩte tũiguĩte. Amen. Kĩoguo already we mwenyewe ona nĩ testifyagĩra we mwenyewe. Amen. Ona we mwenyewe atekuga rĩ already nĩ mamenyaga tondũ okire na njĩra ya ũtiganu. Hallelujah. Amen. Na rĩu tũgathiĩ rĩu akinya kahinda gake ka kwambĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ rĩ nĩ twĩrĩtwo akinya mĩaka ĩyo 30 rĩ nĩ athire harĩa Jordan na agĩtuĩka wa gũbatithio nĩ Johana. Amen. Arĩkia gũbatithio nĩ Johana rĩ oirwo nĩ Roho Mũtheru amuoya rĩ akĩmũtwara werũ-inĩ athiĩ akagerio. Amen. It was not enough atĩ nĩ na kahinda karĩa ga kwamba gũkũra rĩ nawe na kahinda kangĩ ningĩ ga gũtwarwo werũ-inĩ ambia akagerio. Amen. Na athiĩ harĩa werũ-inĩ nĩ aikarire mĩaka 40 nĩguo maandĩko matwĩrĩte. Mĩaka ĩyo nĩ agĩthire na akĩgerio na agĩtuĩka wa kũhotana. Arĩkia kũhotana rĩ rĩu nĩguo acokire itũũra-inĩ rĩa Galili harĩa hetagwo Kapena kũu nĩkuo ambĩrĩirie kũhunjia. Na rĩu haha rĩ niho haha maandĩko ma mbere tũthomire rĩ niho twĩrire atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ambĩrĩirie kũhunjia rĩ ambĩrĩirie na kuga ũũ ati mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Amen. Kana ũngĩtaũra uge atĩrĩrĩ ũthamaki wa igũrũ rĩ it is at hand. Amen. Kĩoguo already ciugo ciake cia mbere ambire introduce kingdom ũthamaki ũngĩ ti ũrĩa ũthamaki ũrĩa mamenyerete wa gũkũ thĩ. Okire immediately introduce na akiuga niĩ ndĩ gũkũ thĩ no ndirĩ wa gũkũ thĩ. Amen. Niĩ ndiramũrehera ũthamaki ũngĩ no ti ũrĩa mũĩ. Hallelujah. Na nĩguo amerire atĩrĩrĩ mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũkuhĩrĩirie. Amen. Na kĩũndũ kĩa mbere rĩu kĩrĩa Mwathani Jesũ ambĩrĩirie nĩ atĩrĩrĩ no nginya angĩambire abundithanie. Amen. Miaka yake ĩyo 3 acokire gũikara gũkũ thĩ rĩ no nginya rĩu rĩ angĩambirie rĩu ambe amarenew twĩrĩtwo atĩrĩrĩ atĩ we are transformed by the renewing of our minds. Amen. Atĩ tũgarũragwo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa kwerũhĩrio meciria maitũ. Amen. Na rĩu Jesũ angĩkorwo nĩ endaga andũ matuĩke a kũgarũrwo rĩ no nginya angĩekire atĩa amabundithie ũhoro kana mũtugo kana mĩtugo ya ũthamaki wa igũrũ. Ti mĩtugo ĩrĩa mamenyerete no nginya angĩokire amabundithie mĩtugo ya igũrũ nĩguo matuĩke a kwerũhio meciria na nĩguo matuĩke a gwĩka atĩa a kũgarũrwo. Amen. Amen. Ingĩrora ithuothe twĩ haha rĩ I believe no ingiuga 90% I'm accurate no njuge ati ithuothe nĩ tugereire handũ twanandĩkwo wĩra. Amen. Ona arĩa mena biacara ciao rĩ no nginya makorwo he harĩa twagereire tũkĩandĩkwo wĩra. Na rĩrĩa twandĩkwo wĩra rĩ you will bear witness with me ati kambuni ĩrĩa ya kwandĩka rĩ
kambuni yo yambaga gukuhe kindu gitagwo ki thiko cia mbere tucietaga ki orientation. Amen. Orientation. Ati tucietaga ki orientation. Tuheagwo orientation ni niki? Tuheagwo orientation ni undu wa riri tondu kambuni ino ri ina mutugo yaguo. Amen. Kana ina culture yayo. Amen. Heno ria marutaga wira na marenda we utuike wa kurinio meciria maku niguo uhote kuruta wira kuringana na culture yao. Amen. Nikio marakuhe orientation. Na ungikenda kumenya kambuni iria irugamite muno na ritwa riao, he kambuni igukuhe orientation for a very long time. Ona nigukuhe mieri 3 magikurihaga na marakuhe ni orientation yurathie through. Matire marakureka wambe kwambiriria kuruta wira. Ni ukuruthie na mieri 3 tondu ni marenda atiriria magaku release. Ati nima no wathie kuruta wira wambia kumarutira wira. Ati nima ni ukurugama urute wira kuringana na culture yao na uhote kurugama kuma represent kuringana na uria kwagiriire. Amen. Aria matari na shuguri ni megukuhe muthenya umwe kana thiku igiri macoke maguikie kuruta wira. No riu ri ukumarutira wira kuringana na we uria uraturite uwe. Amen. No ti kuringana na culture yao. Hallelujah. Na rikio riu ri Jesu ririo kire ri no nginya angiambire kuruta arutwo ake. Amen. Ni ageragia kwariria kirindi no kirindi riria kiaragiria ri sana aragia na kindu twitaga ati parable. Sita watia gerekano. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Sita go gerekano. No riria aikaraga na arutwo ake ri ni amarutaga muno na kiria giatumaga amarute muno to ni amenyaga kahinda gake guku thi ni kanini. No ni asokaga kamenya atiririe herari ni akenda aya aruta ri matwarithie. Hallelujah. Hari agatigira ri akenda matwarithie na niguo mahote gutwarithia no nginya akorwo amarutite mitugo ya iguru. Amen. Na meshiria mao makorwo magaruritwo na makerohio. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Na riu ri haria twathoma haria ibuku ria Mathayo ri ungithie wambiririe wihiki na ningenda muno uthie uthome wihiki ri ungithie wambiririe hau kuma 4:5-6-7 Mathayo ri Jesu hau niho twiragwo it is the sermon at the mount. Amen. Sermon at the mount uguo magetaga na githungu. Na haha ri niho afundithirie muno twiragwo it's the longest sermon iria afundithirie kuringana culture ya iguru amathomithagia. Hallelujah. Na maundu mamwe maria amathomithagia hindi yo ri ni moto kwiririkania muthenya wa umuthi. Amen. To ni wega guthiaga tukiririkanagia uthamaki uyu turi thiini waguo ri because now we are not of the kingdom of the world. Amen. Tutiria guku thi na Jesu ni aigiri atiriri twi guku thi no tutiria guku thi. Amen. Twi guku thi no tutiria ki aguku thi na ni magikorwo tutiria guku thi ri itiwega tukeririkania mitugo ya kuria tumite. Amen. Tondu ni wega tweririkania ri tukahota gwicokera meciria-ini maitu na ngoro-ini citu tukeuria atiriri ikweri no turugamite na culture ya iguru ya the kingdom of heaven. Kweri no turugamite na mitugo ya kuria tumite. Amen. Ona turio guku thi kana ni turekete mitugo ya guku thi igire thiini ni witu. Amen. Hallelujah. Ani ho Jesu ameraga atiriri akamera riria mwathani ndirathiaga ngithomaga nimwe ni wega at times I laugh with Jesus. Ni wega at times tondoragia Jesu ngamuria seriously hindi yo ri thiini wa watho-ini wa Musa ri Jesu ameririe atiri thiini wa watho-ini wa Musa ri watho wa Musa ugiti atiriri an eye for an eye, a tooth for a tooth. Amen. Ati life for life, a foot for a foot, guoko gwa guoko. Amen. Ritho kwa ritho. Hindi yo kwari hindi nduru. Amen. Hindi yo kwari hindi ki ari hindi nduru. Ati angikorwo ni woraga muoyo naguo urari kwayo muoyo. Amen.
Angĩkorwo nĩ guoko na arikwayo. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ kũgũrũ. Amen. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ. I thank God that I was not born in that time. Hallelujah. Itiwega gwĩcokagĩria ngatho to Ngai nĩwe ũkoragwo decidete rĩrĩa ũgũka thĩ ĩno na rĩrĩa ũkaima thĩ ĩno. Amen. Ngai nĩ onete ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gũkorwo mahinda-inĩ ma ndigwĩciria nĩ tũngĩatiririe hĩndĩ ĩyo. Hallelujah. But I bless the Lord nĩ ũndũ wa ona andũ acio marĩ kuo arĩa marũgamire. Na Jesũ rĩu akamera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo warĩ mũtugo wa hĩndĩ ĩyo kũringana na watho wa Mutha. No rĩu kũringana na rĩu na ũthamaki ũyũ wakinya rĩu do not resist the evil. Ndũka resist. Angĩkorwo nĩ angũgũtha ithĩa rĩmwe mũnengere rĩrĩ rĩngĩ. Hallelujah. Ndigwĩciria it's easy. Tarĩu ingĩũka ngũthe wa wanyeki twa haya. Wacheki nĩ ũkũnengera rũthĩa rũu rũngĩ. Na nĩguo twĩrĩtwo atĩ ndoka mpa the evil twa ũkamũnengera rũrũ rũngĩ. Tondũ in the kingdom of God ithuĩ tũakũretaliate. Amen. Na ndĩtwĩrĩtwo wĩrĩhĩria nĩ wa Mwathani. Amen. Mũtugo. Angĩkorwo nĩ mũndũ nĩ wathiĩ wĩra-inĩ nĩ akwarĩria ũru, nĩ akũruma ũgwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nawe kũrũgama hau ũrumane nake? Aca. Ũcio tiguo mũtugo wa igũrũ. Amen. It is good. Walk away. Walk away. Let me give you an example. Niĩ handũ Mwathani ahingũrĩire mũrango. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno itarakoretwo tutĩte wĩra. Mĩaka hakuhĩ 5. No rĩrĩa Mwathani ahingũrĩre mĩrango ahingũrĩre mĩrango with very miraculous ways. Rĩu ndina mawĩra merĩ no ndina mawĩra hakuhĩ ndĩraina mawĩra hakuhĩ 5 nĩ kũrĩ eliminate. Amen. No nĩ ũmwe ndetĩkĩrire thiaga hau ũtukũ. Mwathani has given me a lot of grace and favor. No rĩu a supervise a whole facility. Facility yo ina kĩndũ arwaru 150. Na nĩ tũkoragwo ndĩna aruti a wĩra kĩndũ about 25. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũradio na kĩrĩndĩ na rĩu nĩguo menyaga ũrĩa Jesũ arĩ. Angĩkorwo kwĩ andũ angĩkorwo kĩrĩndĩ no kĩageragia Mutha na gĩgacoka no kĩaragia igũrũ rĩa Jesũ. Ũgakora andũ resist authority yaku. Urakamakora ni maralis. Nugakora ni mararia. Na gini makoragwo na boldness muno. Mekwario na ũkĩiguaga. Hallelujah. Nĩguo mone ũrĩa ũgwĩka. Amen. In the kingdom of God, you don't stand na kwaranĩria na kana kũmacokanĩria. Amen. No nginya tuonanie ũtiganu. Amen. No nginya tuonanie kĩ? Ũtiganu. Hĩndĩ ĩyo mararia I would look at them at the beginning. Right now the Lord has given me favor. Ati ni mathiete makionana magacenjia. Na maũndũ ni mathiete magĩturiaga. But I would just look at them. Gacoka gathie keheri-inĩ ngahoya. Amen. Arĩa manirisistaga hĩndĩ ĩyo ni ona ngĩingĩra mũrango-inĩ nĩguo manjiraga high floor. Ona itambĩtie kũmageithia. Amen. Kyogo no nginya twĩke atĩa tukorwo twĩna ũtiganu. Amen. No nginya tukorwo twĩna ũtiganu. Kyogo ndũgathiĩ gũcokanĩria na andũ arĩa marakũruma, ndũgathiĩ kũrumana nao. Amen. Arĩa marakwarĩrĩra ndũgathiĩ kũmarĩrĩra. Amen. Thiĩ kũhoya nĩ wĩkũria ũtwaraga mateta maku. Twara mateta maku maru-inĩ maku na Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra. Amen. Ngai nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkũrũĩrĩra. Na thiaga akĩmacenjagia. Na ndairĩre Mwathani twĩrĩra thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ agũikara gũkũ uproot in the name of Jesus Christ. No hũthĩre authority yaku. Nĩ kũrĩ matairwo gũkorwo me kũndũ kũu. Amen. Marute reke maime reke mathiĩ. Ndũkaigue guilty ati nĩ waiga marutwo. Hallelujah. To nĩ kũrĩ Mwathani akũrehete kũu nĩguo uproot. Warĩkia uproot ũhote kũbuild. Amen. Now let me tell you, there is something the Lord is doing. Thini wa matukũ-inĩ mana. Tuĩka maitho manyu mahingũrĩtwo kuona ũguo. Gwĩ kũndũ ithuĩ ona ithuĩ twĩna ma accent tutangĩakorirwo tũgĩthiĩ kũrũgama itĩ-inĩ cia possession cia igũrũ. Amen. Hallelujah. No thaiciake ngwĩre. You will find a lot of kingdom people. Mwathani arathiĩ strategically agĩtwĩkĩraga position tutangĩaholdire mbere. Amen.
It is not a coincidence. It is not a coincidence. Todo mwathani ni arenda tuthie tukigiraga those mountains. Niguo tuthie tugitekaga influence na tugitekaga possession. Niguo tusigarure kuringana turehe kauta ya mwathani thiini wa kundu kou. Amen. Kyoguo riria wakora ni wa possession wa kundu ta kou ri, riu ambia kuhoya wire mwathani riu nyongerera hinya na uhigure maitho makwa na unyone riu ri guhoya atia, what am I supposed to do in this place? To no nginya tugucenjie kuma na thiini. Ndugiuga ati ni uracenjia you being imana we jana nduramenya uria kurathie. Ngai egugutwara kuo thiini. Agutwara kuo thiini. Na we gwikora we thiini wa gatagati gathi. Amen. Andu athi aria matareciria meciria maria ureciria. Amen. But no nginya umagarure kuma thiini. Amen. Kyoguo ri we wakora we hau ri, hoya mwathani umenye uria ugucenjia. Amen. Amen. Aya na hariu tucokio haria mutugo-ini wa iguru. Jesu agicoka akimera atiriri ati kuringana na watho wa mutha ri, watho wa mutha waugite atiriri ati kuragana mada kana utharia. Hallelujah. Ni kuringana na action wekika. Amen. Wekika woraga ni mada. Amen. Watharia ni manike ni utharia. Utanyitetwo ri kwi mundu kuga ni utharirie. Utanyitetwo kuraga kwi mundu kuga ni uragire. No Jesu akimera atiriri kuringana na uthamaki wa iguru, angikorwo already meciria maku ni meciritie guthie kuraga mundu kana guthie utharia-ini. Amen. Already ni wikite atia ni uragite. Already ni wikite atia ni utharitie. Riu Jesu akima introduce akimera atiriri to mwiri na to gwika. Amen. Ona mo meciria maku ni maramata, meciria maku ni maronekana iguru. Amen. Meciria maku matihithikite thiini wa uthamaki-ini wa iguru. Mwathani ni orona onaga ngoro yaku, onaga meciria maku. Amen. Toriria weka andu mona Ngai arakuona kuri before ona wikite undu ucio. Amen. Kyoguo riu twi uthamaki-ini wa iguru no nginya tumenye atiriri ati we are naked in the eyes of the Lord. Amen. Meciria maria ndiragwiciria ri itaugite niwe ona ngwire ati we niguo menye already Ngai ni amowe. Amen. Already Ngai ni akite atia ni amowe na ndingitwika ati ni ngugwiciria uru njoke athie kwi Ngai ni ambie ni kuthie kumwira ati uria njikite wega. Already meciria makwa ni mambite makani hukumu. Amen. Let us be careful. Let us be careful. Toru igicoka he example ya mbere ri kwe mundu ngikwariria kurume. Amen. Nawe mwariria uru na meciria na ugi atire tondu ndinaumbura na kanua gakwa ri ndekuigua no ni waririe na ona meciria maku ndukamacokerie namo. Amen. Ona meciria maku ndukareke mamucokerie mundu ucio. Amen. Reke meciria maku makorwo me clean and pure at all times. Amen. Rushini ruru ndoka ngiraga mwathani atiriri ndi ngari-ini yakwa ndera mwathani atiriri there is a lot of time it's easy to take offense. A lot of time is very easy to take offense. And then mwathani atiriri Lord create in me a new heart every day. Ndoka ngiraga mwathani theragia ngoro yakwa mahinda-ini me mothe. Reke unariria offenses cionka mwathani tukareke cikare ona ndagika ona imwe thiini wa meciria-ini makwa. To cikara meciria-ini makwa megucoka cingire ngoro-ini yakwa na maingira ngoro-ini yakwa ri cicoke ciume na kanua kwiragwo tikiria kiingirire ni kiria kiumaga giguthukagia. Amen. Kyoguo rekei twicokagire uthamaki-ini wa iguru toma our outward, our inward matters. Amen. Amen. Jesu agicoka akime na ni amahutiirie maundu maingi muno umuthe tutikuhota guthie mothe no ni nguhutia mangi maigana ona to ni important. Jesu agicoka akimariria akimera atiriri watho-ini wa mutha ri mutha ni no actually it was not even in the 12 commandments. No riu ri andu ni mokite makira mutha atiriri hey uhoro wa gutigana ri riu mutha riu niwe wa maheire certificate ya gutigana. Amen. Kurigana na Ngai ri Ngai gutiare ndigano. Hallelujah.
na riu akimera atiri hindi yo ri hindi ya mutha ri andu ni matiganaga ni undu wa anything and everything. Hallelujah. Biblia kiugo kia mwathani gitwirite atiriri ati maheaga certificate cia athuri, maheaga atumia certificate cia divorce ni undu wa nginya tumaundu tunini muno agerimirwo ni kuruga umagara. Hallelujah. Agerimirwo ni kuhura nguo pa umagara. Amina. No Jesu akimera atiriri ati uriokae gutiagirwo kuheana udigano. Hallelujah. Unless ne gukorwo ni undu wa njira ya wiragwo atia immorality, tugire ni njira yake na Gikuyu utharia. Hallelujah. Wawanyeki hau ni andeithagia riria ndirahunjia na Gikuyu. Amen. Na Ngai akauga atiriri ndendete ndigano, no ni wega kuririkana uria apostle ni ahunjirie na agituririkania one thing that is very important, ati Ngai ndaigire atiri ndendete ati the divorces. Amen. Uria waheo divorce na aheo divorce tikuga Ngai ni amuthuire. Asa, Ngai ni ndigano atendete, no uria wakinya ni handu ni atigwo ri tikuga Ngai ndamwende. Niguo reke turirikanage na tuka differentiate uhoro ucio. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesu agicoka akiuga akimera atiriri akimaririkania akimera ati kuringana na watho wa mutha ri ni waugite atiriri enda murata waku no tho yaku eke atia, tho yaku mali meke atia, mamimene. Hallelujah. Ndio ni mahetwa watho wa kumena ati agikoni wali na tho ri wali umimene fiu. Amen. Yogo hatiari na there was no guilty feeling. Ogiamonire akihituka haria umwira hati wakirwo mumene fiu. Hallelujah. No wende murata waku mwende fiu. No Jesu akiuga atiriri kuringana na uthamaki wa iguru, kuringana na uthamaki uyu ndamurehera ri enda wende thu ciaku. Amen. Icio thu ciaku nicio wagirwo gwika atia, kumenda. Acio marakupersecute, acio marakwaririra, acio niguo wagirwo gwika atia, acio marakuona magakunyururia, acio niguo wagirwo gwika atia, kumenda. Tondu kiugo kia mwathani agiugite atiriri angikorwo Ngai we mwenyewe endete aria ega na aria oru, atwaragira riũa kuriega na kuria oru. Amen. Ongorwo ni burari amiuragia kuria ega na kuria ki, kuria oru. Hallelujah. Mwanona itura ryanyu mwanona buraki ura hanyu wewe mwihokeku Ngai we mwana wa Ngai. Neighbor waku ri ti mwana wa Ngai. Hallelujah. Ti muhonoku. No wona na buraki ura haku peke yaku, kana ukona riũa ni riara haku peke yaku. Na angikorwo Ngai we mwenyewe ena grace and mercy cia kuhe andu othe ri, what about you? Ena twiritu angikorwo turi ciana cia Ngai no nginyo na ithwe tuthie na kuringana na methira ya Ngai. Amen. Na Ngai ngoro yake ni wendo. Amen. Yogo no nginya twende andu othe, twende aria maratunyururia, acio maratwarira no nginya twike atia. Jesu agicoka akiuria atiriri ati faida ni iriku angikorwo urenda uria tu akwendete. Amen. Ona aria aganu ri ni mekaga atia, ni mekaga uguo, hatire no tiganu kuringana we na aria aganu. Angikorwo urenda tu aria makwendete na aria matakwendete ri nduramenda. Amen. Yogo no nginya tugie na utiganu twiguku thi niguo ona ari aguku thi mone ntitheru andu aya mena utiganu, andu aya titaithwe. Amen. Reke turugame na mitugo ya iguru, mitugo ya iguru turugame nayo. Hallelujah. Jesu agicoka akimera atiriri ati riria murathie kuhoya ri, riria murathie kwehinga. Hallelujah. Riria murathie ki kwehinga. Amen. Hindi ya mutha ri thank God yari wa hindi yo mekaga atia mahiria mehinga. No ungiririkana uria mekaga mathia makehaka muhu. Hallelujah. Mehakaga ki, magacoka makaruta nguo magekira nguo cia ki, cia makunia, magacoka matiguikara nyumba thiinie, mathiaga ku ungiririkana hindi ya Mordekai ri aikarite ku, aikarite nginya kuria at the gate. Amen. Ya muthamaki. Hallelujah. Kyogo ungiacemanirie mundu we na ikunia
na mundu wihakite muhu ona ndukunidi kwirwo ati mundu ucio ni areka atia mahoya-ine kana ni aramon. Amen, hallelujah. Already ni uramenya straightforward na no ukoni kuri ona mekiraga uguo na matirahoya, but they are doing it out of the outward. Amen. No ngoro-ini ciao no ukona ciahoyaga na ni mona ukona matiamunaga no ni mekirite uguo out of tradition. Amen. No Jesu akiuga atiriri akuringana no thamaki wa iguru ni mutugo wa riria urehinga. Amen. Riria urehinga ri augire thambia uthio waku. Amen. Uhake maguta usaine. Hallelujah. Uhake maguta weke atia usaine. Waimagara ndukende nginya mundu amenye ati wi mahoya-ine. Amen. Amen. Tukareke mundu amenye wi mahoya-ine. Ngai uri urakuona thiini ri na hithori ni aramenya ati ni urahoya. Amen. Your audience should be one. Jesus. Ngai we mwenyewe. Amen. Tukendia andu aria angi mamenye ati ni urahoya. Wehumbe na wehumbe wega fiu. Hindi urahoya wikira thuti yaku. Amen. Ikira nguo the best of the best. Amen. Wathie mbere ya andu ndukakorwo ati ni uroneka ni uhinyerekeire. Hindi ona ni woira uko wina hinya because you already more connected even with in the spirit. Amen. Riria turehingana turahoya ri, there is a way tukoragwo twi more connected. Amen. Hallelujah. Kyoguo mahoya maitu turita andu ao culture ya iguru ri, riria turehinga ri twagirirwo gukorwo twi andu matarathi kwionania ati ni mareka atia ni marahoya. Amen. Ni mehingite. Hallelujah. Na the same thing Jesu akiuga riria turahothie kuhoya ri, the same thing twathie kuhoya ri, reke tuingire keheri-ine gaitu. Amen. Reke ituhoere kou kaheri-ine gaitu. Tiguga ati twahingiirwo mahoya riria tuoka twi haha uguo in the group tukihoya. Amen. No ni kuri mahoya maya twairwo gukorwo tukihitha keheri-ine tukahoya hekuo. Amen. Hallelujah. Amen. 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 The no tuthieti oro wega. Amen. Na riu ri tugicoka tugikirwa atiriri na niguo ngwiciria tukurekereria tondu mahinda ni mathirite ona tutigwiciria tuguthie hau ha kugutha murango. Tugicoka akiuga atiriri mutikamake nigia kuria kana nigia kunywa. Amen. Mutikamake, do not worry. Na ni matondu ni twikoraga ringi ni turamaka ni biro. America twi America na kwena biro. Kindu kimwe kiria kiamakirie ni ndoka America ni twikana ni mwamakire ni biro to ni makwaria ma ni ndamakire ni biro. Nini ndokire America ndakora kwe biro na Kenya ni ndiamenyerete kuri ha biro. Ndario nyumba-ini ya mami witu bitu tiarihaga biro. Amen. Hallelujah. Ndukamake ni gia kuria kana gia kunywa. Daudi aigire atiriri ati kuma riria ari munini na nginya ukuru-ini wake ndari ona mwitigiri Ngai atwikite wa gwika atia wa gutiganirio akiaga gia kuria kana akiaga gia kunywa kana akiaga kwehumba. Amen. Na ngikorwo kiugo kia Mwathani gitwirite ati Ngai witu ni atuwiri, baba witu ni atuwiri, meshiria make mari iguru-ini witu ri. Ngai ni obi mafataro maitu ri, ekwaga gutuhingiria mafataro maitu atia. Amen. Na ngikorwo ni mawe mwana wa Ngai, angikorwo nie ni ndi ciana ni na muthuri wakwa ni turi ciana icio matikoragwo magiciria mekuria kihwa-ini ati mathi magethe gia kuria makoiga mathi makethe. Amen. Mokaga moreti atiriri, okay, what are we eating tonight? Amen. No matirathie kumaka ati ni mekuria ki na ngikorwo ithuiri twi ciana cia Ngai ri, it's best ona guthii kuria Mwathani atiriri, what are we eating tonight? Amen. No ndukamake ni gia kuria. Icio ni indo Ngai akoragwo already aheanite iguru ria miturire-ini itu. Amen. Angikorwo ni ahotire gu feed Elijah agatuma kigogo gigathie gigatwarira Elijah nyama. Amen. Na kigogo kiu ni kiamenyaga gitikuria. No menya kigogo kiriaga ki no ni kiamenyete atiriri ino ti yakio gia kuria, ino ni ya gutwarira ndungata yanga. Kyoguo na Ngai onake we mwenyewe ni egugudehera kiria ura need. Amen. Let us not worry. Amen. Let us not worry. Biblia yugite andu athi nio mamakaga ni maundu maya. Na ngikorwo we nduri wa thiri
na no nginya tugie no tiganu ri ndweke tutige kumaka ni maundu maya ndweke tumatigire Ngai. Amen, hallelujah. Do not worry, mutikamake. That is not the key. That is not the culture of the kingdom. Amen. Reke tugie na ke, reke tugie no tiganu. Hallelujah. Na riu haha ni ho ngurikiria he handu thiini wa mahoya hau tuhoire ri. And I would like to mention this. Atiriria turahoya ri niguo ni mwathani atwirite tutikamake. Already our basic needs are already taken care of. Amen. No tikuga atiriri ni twirito tutikahoe. Amen. Biblia twirite atiri culture ya Ngai ati no nginya tukahoyaga mahinda-ini memo tugacoka tukahoya with all manners of prayers. Amen. Na it's more of a command. Amen. Kyo no nginya tukahoya no reure turahoera ki nimenya ni wega kwĩũria atiriri ni twetwo tutikamakio tutikathi kuhoya gia kuria na gia kunywa na gia kwĩhumba. No on the other hand ni twiritwo no nginya tuthie twike atia no nginya tukahoyaga mahinda-ini memo mahina memothe. Kyo ni wega kumenya atiriri turahoera ki ha niho wiritwo ga partner na the Holy Spirit niguo agatwika wa gukuonia kiria uratwika wa kuhoera. Amen. Na ningĩ rĩrĩa turahoya ri ni wega kumenya atiriri ni mahoya mariku urahoya. And again, by the power of the Holy Spirit, ni agukuhingura maitho. Kyo it is very good to be submissive riroigira mahoya-ini kuri Roho Mutheru to niwe ugukuonia mahoyo na maria urairo ko kihoya. Ni kuri mahoya ma kuhoya gwetia haha twerwa atiriri ask and you shall receive. Ni kuri mahoya ma gwetia. Amen. Na ni kuri mahoya ma kumatha Ngai. Hallelujah. Ni kuri mahoya ma kumatha Ngai. Na hindi uramatha Ngai ri mauti mahoya ma gwetia asa. Hindi uramatha uthio wa Ngai. Hindi uramatha Ngai we mwenyewe niguo umumenye makiria. Na riria wakorwo wina relationship iyo ri koinonia onake ri nake agathie akahingura ngoro yake agakuonia maundu we onotahoete kana otetitie. Amen. Agakuhingura maitho ukona kana agakuhe kindu otetitie. Amen. Yoguo tumenya atiri kwe different kinds of prayers. Amen. Na ni kuri maya magi twirirwo atiriri makugutha murango. Hallelujah. Na tukaheyo example njega muno ati yoyo wathire otukoe kwe murata wake no menya thia gwetia murata wake ndathia gwitho yake. Amen. Na thia gutha murango ri ngathi wanyeki na igwa ni mani mugambo wakwa ahuthagira wanyeki to ni wanyeki ri ndekumaka wanyeki ndagutha wanyeki akanjira flow thicoka wethie nie ndi already ni tukomire na ciana ciakwa. Amen. Wanyeki agathie na mbere kugutha na ndira mahoya ma kugutha reke ngwire ri maya ni motamakaga who is sitting next to you. Amen. Agikorwo the Holy Spirit ago prompt uhoe mahoya ma kugutha ndukenda kumenya no wikarite next to you ucio wagutha murango tukuri ndenda kumenya kaniba ni maramuigua agutha pio niguo igwike umenyo aragutha nja na aria methiinie no nginya gutha na hinya niguo meke atia maigua ni aragutha ha ati mahoya ma thoni asa. Amen. Mahati mahoya mathoni umenye ni murango waku uhingitwo na no nginya we uhingurithie. Amen. Now you have to do whatever it takes in the spirit. Amen. Uni uria guthaguthire Biblia kauga atiriri ni undu wa persistent yake ni undu wa kugutha gwake ri uria muhinguriire na riria muhinguriire ri amunengeri ona timigate etatu etagia migate igana itatu tire etatu etagia heirwo. Biblia yugete anengerirwo iria yothe endaga ati kiugo angikorwo akinyire ahingurirwo aiga nyumani gwendaga etatu nengera 10 riu guess what ni wanengerirwo. Amen. So kwiritwo atiriri ati ungikamenya ngoma the thief when he is caught. Amen. Egugucokeria na gucokeria maita mugwanja. But you have to catch the thief first. No nginya weke atia wambe onyite muici mbere niguo acoke akunengere 7 folds. Amen.
Kyoguo wathie kuhoya mahoya maya ri ndugathie kugutha kahora ati kaka. Use the sword the Lord has given you. Use the word the Lord has given you. Knock at that door. Amen. Ginya murango waku uhinguke. Amen. Na guku ni kuri andu mageragia gugu frustrate. Na ngurikia na testimony yakwa. Nindamwira he wira ucio umwe want kwa supervisor. Na he wira ungi ndetagirira wa muthenya. Wira ucio ndawe, I had desire to be in that company for so long. Amen. For so long. The devil is a liar. Na ngathike kama interview. More than na ndira wekaga interview emwe apana ti emwe ukandikwo na interview ta ithatu inya ithano uragera process. Amen. Na riria ndarikirie ciothe ri njetereire ngetiri unjirwa he giukari wambiririe wira ri ndahurirwo thimu ta ithatu ngirwa atiriri wira ri ni waheanwo. Amen. Wira ni weka atia waheanwo. In the instant moment, ndabire kuigua kurira yabage horira ndadiritu iyo na pasa ndaigiri atiriri mateta mambaga kuma maimaga thi mageraire kyo rira ndina matetare nyambaga kumutwarira ndigwo nake agitware ku agitware kuria gutwara. Hallelujah. Amabatie na iguru ngimuhurira and I was so frustrated. Ndarikia kumuhurira ri I'm glad Alice ye guku. That's okay, ngihurira Alice Mama Ivy. Na ningurikana I was walking down when I called her. Na ngimwira uria gwathie tondu ni twahoyaga nake. Ngicoka ngimwira atiri ngurika ngira Mama Ivy. Ngimwira no ni ndiraigua kurekia ri kaigua ndiagirwo kurekia. Ni ndiraigua in my spirit ndikarekie. Na ngimwira ndikurekia tondu ndiraigua in my spirit ndiagirwo kurekia. Ngicoka ngihurira Pastor Alice. Ngimwira kuhana na ngimwira in my spirit ndiraigua ndiagirwo kurekia agikitira giko ni guora igua ri reke tuhoe reke tuguthe murango uyu. Hallelujah. Tukiambia mahoya after a whole month mweri wathira ri acio no macokire kuhurira thimu mahurira thimu ri manjirire atiriri ni tukuhingura murango. Amen. Tukuhingura murango within mathaa maigana mere tu ukoro wikitie application tuhinge uingire wira. Hallelujah. Wanaigua uguo within 2 hours mahingurire twithimo-ini ngikira application wira ugicoka ukihingwo. Hallelujah. Ukieherio titawaekiritwo. Amen. Na riu thaa ici ngiaria ri ndi wira-ini ucio. The Lord is good. Do not let go. Do not let go what is yours. If the Lord have shown you in the spirit ati ni kindu giaku, hena kwina forces. There is a kingdom of darkness that is trying to oppose Maria mwathani akuhaririirie. Amen. No how mwathani arekaga we fight your battle. Amen. Ngai hamwe nawe. No nginya take position yaku wita mwana wa Ngai. Amen. Ndukarekererie kiria gigiaku na ni wamenya nima ni giaku ndugatuike wa gukirekereria. Amen. Amen. Father, in the name of Jesus, we thank you. We mwihokeku na we muigwatha. Twagucokeria ngatho Jehova ni undu wa rucini ruru mwathani na kiugo kiria watuhe mwathani Ngai. Ndaria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati ciugo ici waria mwathani iguru ritu ri ati Ngai ni cikugwana ciagwira tiri uria mwega Jehova Ngai uria ciguthie cikure cimere na ituike cia kugia na maciaro. Ndahingithia njira ciothe cia mucukani uria ukaga kuiya mbegu na kiugo kiria wari iguru ritu Ngai. Ni ndahingithia njira ciake ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ndaria mbegu ino ya handwo muthi ati ni mbegu ya gukura, ni mbegu ya kugia na maciaro maria maturaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Kahinda gaka ni guoya o ndagika ingi ithano niguo turianire metha-ini ya Jesu. Na ni nguria Pastor Isiche and Pastor Mary mandeithie kuheana metha.
You help me distribute. Na wanyita ndukambe no hingure kiu hau habere. Guniko ya mbere no mihingure no ndukambe kuria. Twetanirire turianire hamwe. Amen. Amen. Baba, thank you oro ringi. Jesu ni waugire ati turianagire mugate na tukanyuanagira gikombe-ini giaku. Na riria tweka uyu tukoragwo tugikuririkana na tukaririkana gikuo kiria watukuirire. Ni twagucokeria ngatho niguo tuhe kahinda kangi ga gukorwo turio hamwe tukirianira twita nyumba-ini yaku. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirokumio. Ndahoya Mwathani Ngai ati ungithii ugiturinyuaga meciria-ini maitu aria mangikorwo hinya umathirire utuongerere hinya Baba. Ngoro iria cingikorwo cina ihoru ucieherie Mwathani. Na Baba Mwathani gikeno kiria kiumanite na gukua gwaku na kuriuka gwaku Mwathani kingituika gia kuyururukira thiini wa ngoro-ini citu. Ndagucokeria ngatho ori ni